Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana? Ruo rwa gĩkuũ rũtiguanagĩrwo, na rĩrĩa kĩahanĩka na njĩra ya kĩriga nĩ ũndũ ũtigaga ngoro nyingĩ irĩ ndihangie. Na ũmũthĩ arĩ thikũ ya 10 kuma rĩrĩa Kanyora, mũrutwo wa grade ya 6 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmathi Makandara gũkũ Nairobi akuire, bamĩrĩ yake ĩrĩ ona kĩrĩro maiyũirwo nĩ ciũria nyingĩ cia ũrĩa mwana wao akuire. Kũringana na nyina wa Kanyora, Scholastica Nyambura, gĩkuũ kĩa mũrũwe kĩmũtigĩte na ihoru rĩingĩ, amu tarĩki 11 mweri ũyũ, mũthenya ũrĩa Kanyora akuire, aumĩte mũciĩ arĩ mũgima na magĩthiĩ thukuru marĩ na mũrũ wa nyina. Na gũgĩkinya mathaa-inĩ ma thaa 9 cia mũthenya nĩguo ithe wa Kanyora ahũrĩirwo thimũ nĩ mũrutani akĩmenyithio mũrũwe nĩ mũrwaru na ekinyie thibitarĩ-inĩ wa Immaculate. Ngĩmuoya, ngĩmũthikĩrĩria, ngĩmũigĩrĩra rĩu ũthiũ wakwa, ngĩũigĩrĩra ũthiũ-inĩ wake, ngĩmũthikĩrĩria, ngĩigua ndiraigua ũhehu, ngĩmũthikĩrĩria gĩthũri, ngĩigua gĩtirahũra, ngiuga tondũ mũndũ akomete ũguo ũngĩmũhihinya nda he gathauti arutaga rĩ, reke ndĩmũhihinye njigue kana niĩ nĩ ndamũhihinyire, ndarĩ thauti arutire. Hakiri ikĩnjĩra twĩragwo mũndũ angĩkua nĩ ahehaga makinya, niĩ ngĩhutia makinya, ngĩigua makinya nĩ mahehu. Sister nĩ okire akĩnjĩra, "Mum, mi acha nikwambie ukweli, mtoto tuliletewa akiwa amekufa." Na thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ, Nyambura arauga aiyũirwo nĩ meciria maingĩ akĩgeria kũrikĩria atĩ ndakona mũrũwe rĩngĩ, akiuga ona rĩrĩa mathire na mũthuriwe ceceni-inĩ ya borithi ya Jogoo matiaheirwo mweke wa kwandĩkithia statement yao, ĩndĩ merirwo ĩrĩa thukuru wandĩkithĩtie nĩ njiganu na nginyagia OB namba matiaheirwo yao, ũndũ ũrĩa watũmire magĩe na ciũria nyingĩ. Tukĩrwo tũtingĩandĩkithia riboti ĩngĩ, riboti ĩrĩa ĩkuo no ĩyo yaheanwo nĩ teachers. Gũtirĩ mũndũ waumire anjĩrĩte mwana waku ekire ũũ nginya ũmũthĩ ũyũ. Aciari aya mongereire kuga atĩ o hatirĩ maratathi ma riboti ya postmortem ĩrĩa yatabanirio mangĩonania kuona ndĩrĩ moko-inĩ mao, gũkũ makiuga ono kwĩrwo merirwo maumĩrĩra atĩ mwana akuire thutha wa gũtobokerera maĩ-inĩ ma swimming pool ya thukuru na nĩ arĩ mũgũthe mũtwe. Riboti ĩno ĩkĩonekana ĩrĩ na ũtiganu na riboti ĩrĩa thukuru werĩte aciari. Isipokuwa OB namba na marũa marĩa ndandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ ma kuga ũrĩa amũkĩrire mwana, ti marũa ma postmortem ndirĩ. Alienda swimming, akaswim mara ya kwanza, akatokezea, wakarudi to the starting point. Akaenda, wakarudi kwa maji, wakaenda maraundi ya pili, akatokezea, akarudi to the starting point. Akaingia kwa maji mara ya tatu, venye alifika huo mwisho, wakati wengine sasa wanaenda kurudi to the starting point, ya kurudi atikarara hapo kwa mawe. Na ciĩgiĩ riboti ĩrĩa yaheanĩtwo atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ metirwo nĩ thukuru makĩaria na makĩiguanĩra, Wilson Wambugu arauga o ta bamĩrĩ nĩo monire metware thukuru kũmenya kĩrĩa kĩarĩire mwana wao, na hau nĩho matwarirwo harĩ swimming pool harĩa ciana ciathambagĩra, na hau nĩho mahũrĩirwo mbica matekũmenya ĩgũkuruhanio na riboti ĩngĩ. Yes, the deputy teacher alikuja na karatasi hapo, akaandika kila mtu, tukaandika kila mtu majina yake na ID number na phone number, na akachukua some photos. Kũringana na Brenda Wanjiru ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ ũyũ, augĩte ona ciana nĩ ikoretwo ikĩhũrwo na kũingatwo thukuru kiugo bithi na mbeca cia tuition, akiuga onake nĩ ekorete thĩna-inĩ ta ũyũ thutha wa mwana wake kũhũrwo nĩ mũrutani ona gũtuĩka we ndakuire. Na hii naomba sana isiwezi tokea shule yoyote, hata kama si Kimathi. Unapata hata mtoto anakuwa na uoga, mami siendi shule juu ya hii deni ndapigwa. Ũmwe wa arĩa mathomeire thukuru-inĩ ũyũ wa Kimathi nĩ orĩtie honge cia ũthuthuria kũhĩka ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Kanyora na maheane riboti kuona ũndũ ũyũ ũngĩkururia waya kũhithania ũma. As the alumni, we are so much and deeply concerned about this, and we are out here to request that the authorities and the organizations that are in place to come out strongly and give us a conclusive report. Maya mothe magĩthiaga na mbere, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ndũrĩ ũretĩkĩra kwaria ciĩgiĩ ndeto ĩno, na nginyagia rĩu Kanyora ndarĩ arathikwo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.